Kĩambĩrĩria gĩcunjĩ gĩa 5. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo wĩgiĩ njiarwa cia Adamu. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai oombire mũndũ-rĩ, aamũmbire na mũhianĩre wa Ngai. Ngai aamombire mũndũ mũrũme na mũndũ-wa-nja, na akĩmarathima. Na aarĩkia kũmomba akĩmeeta mũndũ. Adamu aakinyia mĩaka 130-rĩ, akĩgĩa na mũriũ wamũtũkĩtie na wa mũhianĩre wake, nake akĩmũtua Sethi. Na thuutha wa Sethi gũciarwo-rĩ, Adamu agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 800, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Mĩaka yothe ĩrĩa Adamu aatũũrire muoyo yarĩ mĩaka 930, agĩcooka agĩkua. Sethi aakinyia mĩaka 105-rĩ, akĩgĩa na mũriũ wetagwo Enoshu. Na thuutha wa Enoshu gũciarwo-rĩ, Sethi agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 807, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Mĩaka yothe ĩrĩa Sethi aatũũrire muoyo yarĩ mĩaka 912, agĩcooka agĩkua. Enoshu aakinyia mĩaka 90-rĩ, akĩgĩa na mũriũ wetagwo Kenani. Na thuutha wa Kenani gũciarwo-rĩ, Enoshu agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 815, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Mĩaka yothe ĩrĩa Enoshu aatũũrire muoyo yarĩ mĩaka 905, agĩcooka agĩkua. Kenani aakinyia mĩaka 70-rĩ, akĩgĩa na mũriũ wetagwo Mahalaleli. Na thuutha wa Mahalaleli gũciarwo-rĩ, Kenani agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 840, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Mĩaka yothe ĩrĩa Kenani aatũũrire muoyo yarĩ mĩaka 910, agĩcooka agĩkua. Mahalaleli aakinyia mĩaka 65-rĩ, akĩgĩa na mũriũ wetagwo Jaredi. Na thuutha wa Jaredi gũciarwo-rĩ, Mahalaleli agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 830, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Mĩaka yothe ĩrĩa Mahalaleli aatũũrire muoyo yarĩ mĩaka 895, agĩcooka agĩkua. Jaredi aakinyia mĩaka 162-rĩ, akĩgĩa na mũriũ wetagwo Enoku. Na thuutha wa Enoku gũciarwo-rĩ, Jaredi agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 800, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Mĩaka yothe ĩrĩa Jaredi aatũũrire muoyo yarĩ mĩaka 962, agĩcooka agĩkua. Enoku aakinyia mĩaka 65-rĩ, akĩgĩa na mũriũ wetagwo Methusela. Na thuutha wa Methusela gũciarwo-rĩ, Enoku agĩtũũra atwaranaga na Ngai mĩaka 300, akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Mĩaka yothe ĩrĩa Enoku aatũũrire muoyo yarĩ mĩaka 365. Enoku agĩtwarana na Ngai nginya akĩagwo, tondũ Ngai nĩamuoire. Methusela aakinyia mĩaka 187-rĩ, akĩgĩa na mũriũ wetagwo Lameku. Na thuutha wa Lameku gũciarwo-rĩ, Methusela agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 782, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Mĩaka yothe ĩrĩa Methusela aatũũrire muoyo yarĩ mĩaka 969, agĩcooka agĩkua. Lameku aakinyia mĩaka 182-rĩ, akĩgĩa mwana wa kahĩĩ. Nake agĩgatua Nuhu, akiuga atĩrĩ, nĩarĩtũhooragĩria ruo rwa wĩra na mĩnoga ya moko maitũ rĩrĩa tũkũrĩma, tondũ Jehova nĩarumire thĩ. Thuutha wa Nuhu gũciarwo-rĩ, Lameku agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 595, na akĩgĩa na ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Mĩaka yothe ĩrĩa Lameku aatũũrire muoyo yarĩ mĩaka 777, agĩcooka agĩkua. Nuhu aakinyia ũkũrũ wa mĩaka 500-rĩ, akĩgĩa na ariũ ake, na nĩo Shemu, na Hamu, na Jafethu.